Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũmĩrĩra na ũkaũhingia. Nĩ njũĩ andũ manorania ũyũ nũ, ũyũ rĩ, kaĩ kwao kwarĩ gwakwo nyũmba ya mahiga, kaĩ kwao kwarĩ gũtwarithio ngari na gũtiarĩ parking, kaĩ kwao kwarĩ andũ aya mandĩkwo mawĩra na mone wega. Tigai gũtetania. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa manateta nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa manatetania nĩ tondũ witũ. Wanatũhitha njaga, wanatũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, wanatũhumba nguo Mwathani, ũgatwaũra nguo ya ũthoni ya thoni. Nĩ ndagũtĩa Mwathani, nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We watwaũrire nguo ya thoni o nginya itũũra rĩkĩambĩrĩria gũtetania. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩra kĩrĩndĩ, tigai gũtetania ona tigai kũrania ciũria, nĩ mawĩko ma Ngai maya. Andũ manateta rĩrĩa twanakorwo tũkĩnyitĩrĩra aciari aitũ, tũkĩmakĩra mĩciĩ, tũkĩmahumba, andũ makoranio ũũ nĩ atĩa. Tigai gũtetania, nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ maya makinyanĩre nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na kũũtaũkwo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Mwathani, twanateta Ngai, twananegena Mwathani, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya nĩ mũgambo waku Ngai tũkũrũmĩrĩra, tũgwathĩkĩra, tũtigage gũteta, tũtigage gũteta, nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku. Tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Ayahudi matiataũkirwo nĩ mũgambo ũrĩa waririe atĩ niĩ ndĩ mũgate umĩte igũrũ. Matiataũkirwo nĩwe muoyo, matiataũkirwo nĩwe kũriũka, matiataũkirwo nĩwe kiugo kĩrĩa gĩtheru, nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Matiataũkirwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩa Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya, nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya, tũgĩkũgoca na tũgĩkũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twahera mũno Ngai witũ, kũrĩa twanateta, kũrĩa twananegena, kũrĩa twanuorota. Jehova Ngai tũrekere, tũrekere nĩ tondũ nĩ tũgũtaũkwo nĩ mũgambo waku mũtheru kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ egũtũrĩithia, nĩ egũtũruta, nĩ egũtũthomithia nĩgetha tũtaũkwo nĩwe. Tũtigũteta rĩngĩ, tũtigũtuĩka Ayahudi. Ũyahudi nĩ ũgũthenga thĩinĩ witũ. Manegenire nĩ kwaga gũtaũkwo, makiuga ũyũ nĩ mũgate ũheanĩirwo igũrũ, ũheanĩtwo igũrũ, umĩte igũrũ. Makĩaga kũnyita na makĩaga gũtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgũthengia Ũyahudi thĩinĩ wakwa, we ũgũthengia roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, we ũgũthengia roho wa kwaga kũigua thĩinĩ wakwa, roho wa gĩtaigua nĩ ũkũũthengia thĩinĩ wakwa. Njigue mũgambo waku na ndĩwathĩkĩre. Athuri aya nĩ ũgũthengia roho wa Ũyahudi thĩinĩ wao. Atumia nĩ ũgũthengia roho wa Ũyahudi thĩinĩ wao, airĩtu aya nĩ ũgũthengia roho wa Ũyahudi thĩinĩ wao, ona anake na ciana nyinyi, nĩgetha twaigua mũgambo waku tũtaũkwo, twaigua kiugo gĩaku tũtaũkwo, tondũ nĩ ũtũtigĩire roho mũtheru arĩ we mũtũteithia wĩra-inĩ waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki, we Ngai waragia, we Ngai ũhithũragia hitho, we Ngai ũheanaga ũhoro na ngerekano. Nĩ ndakwambararia. Aya matiataũkirwo nĩ mũgambo ũyũ, aya matiataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩ nĩ mũgate umĩte igũrũ. Nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkwambararia mũno. Matiataũkirwo nĩ mũgambo ũyũ, matiataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩ niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ. Ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno, ngakũgoca mũno, tondũ niĩ nĩ njũĩ na nĩ ndaũkĩtwo na nĩ menyete atĩ ti-itherũ we nĩwe mũgate ũrĩa umĩte igũrũ. Mũgate ũtũragia mũndũ muoyo, kiugo kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo, kiugo kĩrĩ ũhoti, kiugo kĩrĩ hinya mũingĩ. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ririkana athuri aya maigua kiugo gĩaku atĩ nĩ ũhonanagia, metĩkie na mati-itherũ atĩ nĩ ũhonanagia, maigua mũgambo waku atĩ nĩ wohoranaga, mamenye na mati-itherũ atĩ nĩ wohoranaga. Nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩgetha atumia aya maigue na mataũkwo nĩ kiugo gĩaku, maigue nĩ ũtheranagia na nĩ ũhonanagia, mataũkwo nĩ ũguo kiugo gĩaku kĩroiga, magĩtĩkie na makĩrũmĩrĩre. Maigua kiugo gĩaku atĩ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, metĩkie ũguo na manyite guo. We mũrĩithi mwega, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, anake aya ũtaguo na airĩtu aya ũtaguo, ona ciana ici nyinyi ũtaguo, maigua mũgambo waku maũtaũkwo, maigua nĩ ũhonokanagia metĩkie, maigua nĩ waũranaga mĩrigo mĩritũ metĩkie, maigua nĩ ũhonanagia metĩkie, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Matikae kũgĩa na mateta, matikae kũrania ũhonanagia atĩa, matikae kũrania ta Farisai na andĩki marũa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrĩa moranirie ciama icio ringaga na hinya wao, maũndũ maya wĩkaga na wathani wao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, tondũ maũndũ maya mothe wahereirwo igũrũ, maũndũ maya mothe maheanagĩrwo igũrũ. Nĩguo Jakubu ĩmwe mũraini wa 17 ĩratwĩra, ngagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Akorwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũrĩ wa mwena witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Nĩ wega ũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ wega ũririkane nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Tũtongoretio mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 kamũraini ka 41. Nĩ tũthomete kamũraini ka 41 na tũgathoma kamũraini ka 42 na nĩ tũthomete kamũraini ka 43, atĩ nake Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera, tigai gũtetanĩra, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga 14, thĩinĩ wa kamũraini ka 44, thĩinĩ wa Johana 6 kwambĩrĩria 41, karoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ciugo no iraritũha cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũhũmũke hanini nĩgetha tũrikĩre kiugo-inĩ kĩu, na nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩũndurĩte ũgathondeka, eh. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai we mũhihinyi, Eni Ngai, we mũthondeki, Oh. we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩniũĩ Nĩũhihinyĩte, ũthondekete, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai Hallelujah. ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai, we mũhihinyi, Ngai, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo, nĩguo ndagũtua. tondũ harĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, nĩũthondekete, Jehova, ũkandura ũkandua, Ngai Ĩrorenda, ũkĩrĩ ũngĩenda. we Ngai we mũhihinyi, mũthondeki wa we rĩũmba, mũthondeki, Ũnjĩkĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka ũthakame. Wow. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrio mũno makĩria. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria na tũnyitanagĩra nawe kwambia Monday nginya Friday thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, harĩa ĩ hakuhĩ na Northern Bypass na ĩ hakuhĩ na Marũrũi, barabara-inĩ ĩyo ya Marũrũi. Na igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya ũcio nĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16, ũhoro wa kũrengarũrĩra, ũhoro wa kunanga magongona mothe ma ndĩra, ma kĩruka na ma bamĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa magongona matiganĩte, ũhoro wa kũ break all the evil altars, kũ break the generation altars, kũ break all the family altars, all the sexual altars, magongona macio mothe ma bloodshed marĩa tũkoretwo tũkĩruta, macio mothe nĩ twĩrutĩte. Na mũthenya wa Friday ya mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩguo tũgakorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa kũharagania magongona macio mothe. Ũririkane nĩ tũrĩ na fasting, tũkambĩrĩria mweri 31 wa 7 na mweri 1 tũgakorwo na ihinda rĩa gũ-confess. Gũ-confess nĩ kumbũra. Maandĩko maroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Leviticus 5, nake angĩkona e mwĩhia maũndũ-inĩ ma macio maũndũ marĩa arutĩtwo, nĩ akoimbũra wĩhia wake. Koguo tũkagĩa na ihinda rĩa kumbũra tarĩki 31 mweri wa 7 na tarĩki 1, tũgĩe na ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mothe twĩkire, tũkĩraise ma sexual altars, kĩrĩa idol altars, macio mothe marĩa mothe twambararirie na tũgĩkira, tũkũgĩa ihinda rĩa kũmoimbũra. Twarĩkia kumbũra tũkerwo atĩrĩ, twoimbũra mũndũ nĩ agĩe na ihinda rĩa kwĩrira. Nĩho hau tũkũgĩa na fasting ya mweri 2 mũthenya wa Wednesday, mweri 3 mũthenya wa Thursday, na mweri 4 mũthenya ũcio wa Friday tũgacemania ya mahoya. Nĩkuo tũgacemania kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ, hĩndĩ ĩyo tũgĩe na ihinda rĩa thikũ 3 kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Koguo Ngai akũrathime ũgĩthagathaga gũka. Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũthuri waku, nĩ ũgoka we wĩ single mother wĩ karibu mũthenya ũcio wa kũrengarũrĩra, kunanga magongona maya mothe, kũregana na mehia na mawaganu marĩa mothe matũrĩte matumĩte thutha. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngakena ndakuona mũthenya ũcio wa monthly prayers mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mwathani gwathandika otwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwĩ mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Iyũria Roho ũrogocwo ũrokugio Ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩkoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩarĩkia kũhĩtũka, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Nĩ ũmenyagĩrĩra, nĩ ũtiragĩrĩra na nĩ ũtũragia. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie. Ngai ũmenyagĩrĩra, Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia. Nĩ ũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ, nĩ ũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra. Nĩ ũtũmenyereire Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Caitani. Ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana, no nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Jehova twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twanenjerwo marima ũgatũthikĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga. No mbara ya matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo. Ũgatũma tũhĩtũkane nacio ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wanacenjia mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ũgĩtũgitĩra kũrĩ ũru wothe wĩ njĩra-inĩ. Ngai ti itherũ twanoherio magomano-inĩ ma njĩra ũgatũgereria njĩra ingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabanga thabarĩ cia kumagara ũgatwĩra tũikare nyũmba. Thũ igatinda bara itwetereire tondũ ndaimono itimenyaga rĩrĩa waria na ititaũkagwo nĩ mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Thũ cianathagathaga ũrĩa tũgũturwo nĩ ngoro, Jehova ũgatũtũmĩra araika a gũtũkenia na gũthagathaga meciria maitũ. Ũguo ithenya-inĩ rĩa gũturwo tũgakena mũno, tũgacanjamũka mũno ona tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ. Thũ cianageria ũrĩa igũturia ngoro citũ na meciria maitũ, no we Ngai wanatũthaitĩra na wanatũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ngai twanakũhoya ũgĩ ndaimono ikenda tũgĩe na ũrimũ, no ũgĩ waku ũgatongoria. Ũmenyo waku ũgatongoria. Ngai rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkanenehio mũno, na hinya waku ũkonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ũguo wĩ Ngai. Jehova wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũteng'eranagio naguo, no kũrĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ ona kĩrĩkũ. Ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake ũtungata. Tũtirĩ mũndũ tũrathimana nake ratiri. No we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũĩ hitho na nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũhe ngoro njariĩ ya kũ accommodate maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanandũĩrĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩinĩ mũno. Jehova ona ũkamakaga ũkarigwo kana ona aya no meke ũũ. Atĩ kana ona aya no magere njĩra ĩno. Nĩ thengio Ngai. Twanonekana ta tũtareciria na tũtarĩ hakiri, no ũgakoragwo nĩ ũtũhete ũgĩ wa ũkirĩrĩria na ũgĩ wa ũmenyo mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tũgataranĩrio na andũ arĩa aganu na tũgathĩrĩrio tũthire, no Ngai wanatũhonokia, wanatũhe ihinda rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina. Moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire. Nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Diviners cianatũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria. Ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti kũgacĩra gwakwa tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩgacĩra ndĩ mũhuro wa riũa, na ndingĩiganĩra itatoranĩtie, no no tha tu ũnjiguagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tha tu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Ti nĩ tondũ nĩ athingu, ti nĩ tondũ nĩ atheru, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ngakwĩnyihĩria mũno, ngakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũguo ũmenyagĩrĩra na ũmenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twanahũrwo na roho wa ũgũta nĩgetha tũremwo nĩ kwarahũka tũhote kũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twanahũrwo na roho wa mĩhang'o nĩgetha tũremwo nĩ kũingĩra nginya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwaũra mĩhang'o ĩno na ũgatũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku. Wanatũikĩria gĩthagathago, Ngai kĩgongona kĩama twanaikĩrio gĩthagathago nĩgetha twage gũkindĩria nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai wanatũhe thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ Ngai ũrũĩte mbara citũ nene mũno, mbara citũ nditũ mũno, wĩ Ngai ũndũĩrĩire mbara ya ũhotani mũnene mũno, ũguo ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega. Ndĩ na ũndũ wa gũtũma ngũgoce Ngai wa igũrũ na ngwambararie. Nĩ kũrĩ meriragĩria ndĩ rungu rwa tĩri, no Ngai ũkanjiga igũrũ rĩa kĩgongona ngonekana rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩama ndanaikarĩrwo thĩ mũthenya barigici, ndanacirĩrĩrwo ũtukũ, nowe Ngai nĩ thengiũ tondũ na ndĩ kũraihu wanatũma matũ makwa maigue, wanatũma matũ maku makanjiguĩra, wanatũma maitho maku makanyonera, tondũ we ndũrĩ handũ ũtakoragwo. Ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai. We wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ, we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ, ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo, Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Matũ maku makaigua, maitho maku makona, ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete hitho iria ciothe ihithanĩtio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, wĩ ũgũthamaka na wĩ ũgũtungata kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo. Wĩ ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa. Ririkana ndĩ mũndũ na wĩra ũyũ ũkĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa, nĩ woĩ ũhũthũ wakwa, nĩ woĩ ũrimũ wakwa, ũũgĩ wakwa no waũĩ, nĩ ũĩ ũhoti wakwa na nĩ ũĩ ũrĩa itangĩhota. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera, niĩ ndingĩhota. Wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta, tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ. Na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre, andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra. Waritũhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndakwambararia tondũ mahinda marĩa Elisha enyihĩirie Elija atugirwo na ũtugi wa ũtungata. Mahinda marĩa Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri, erirĩria mbeca na erirĩria ũtonga wa Naamani, akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ, akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ. Ngagũtĩĩa we Ngai wa Elijah na we Ngai wa Elisha. We wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We wĩ Ngai ũteithagia, wĩ Ngai ũteithũraga, wĩ Ngai ũrathimaga, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ nguonete ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ nyonete ũkĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ nyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku. Nĩwe ndehokeragwo. Ũrutithie wĩra ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩgũkinya. Reke njagwo ho we wonekane ho nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai ndahoya kũirigĩrwo, ndahoya kũgitĩrwo, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kũirigĩrwo na kũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa itugĩ iria warahũrire na iria warahũrĩte na iria ũkwarahũra iria inyitagĩrĩra na iria inyitagĩrĩra wĩra ũyũ ngagũtĩa na ngagũkumia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa twaranagĩria nao. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũhũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku na ndũkanareke mamenyeke, ndũkanareke mataũkĩke, tondũ matiaragia matũhũhũ, matinyitagĩrĩra kĩndũ hatarĩ, manyitagĩrĩra kĩndũ harĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na financially, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Me guoko-inĩ gwaku. Aya wĩhokeire thahabu na betha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, marĩithagie na ũkamamenyagĩrĩra. Aya itarĩ ndaringaringa mũrango kwao makaga kũhingũrĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru ũrũgũtĩo na ũrokumio. Aya itarĩ ndoria kĩũria makaga kũnjokeria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtwaranaga hamwe na niĩ mũthenya na ũtukũ, we ũngitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũndigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩrĩa kĩanathugundwo nĩ andũ, mĩguĩ ĩrĩa yanaikio nĩ andũ, wanandigithũkania nayo nĩ tondũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtigithĩria, tondũ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ itarĩkĩtie wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Aya matiĩkoma tũburi-inĩ matarĩkĩtie wĩra ũrĩa ũmahete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa gũteng'erio, nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa kũhĩkahĩkwo. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndagĩkanjĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakanja gĩkuũ gĩa gũteng'erio na gũtiramakania kiumĩte mwena ũrĩkũ. Jehova nĩ ũninanaga nĩ tondũ wa marakara maku, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae gũtũnina na ndũkae gũtũnũha. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndaimono nĩ twakĩrega na nĩ twagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ gĩa gũthugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai nĩ ndagĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria andũ aya gũtũũra muoyo, ndeyathĩrĩria gũtũũra muoyo. Hinya na ũnene nĩ waku, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndagĩkanja. Gĩkuũ gĩa kũhiũhio nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ aku na gĩtũkinyĩrĩre ihenya rĩu caitani wĩnarĩo rĩa andũ a Ngai makue mathire na andũ marĩaga. Nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Mũthamaki wa thamaki, eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ wa kũguoyohio na maũndũ matiganĩte. Ũnabii wa mathara na wa maheni ũthengie thĩinĩ witũ. No ngĩũka nĩgetha ũtũguoyohie twĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanoimwo gĩtĩo Ona nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno. Twanagĩrwo kĩene ona nĩ arĩa moigaga nĩ matwendete mũno. No ngagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ngumo na gĩtĩo cia thĩ woigire tũcitige o harĩ ũhonokio na harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ waku wagaga anja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku we mũrũi mbara mũnene na mũhotani, wioguũragia maũndũ marĩa mothe mahithe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndakĩrekereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warekereria hinya wa ũgitĩri, nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhe security na nĩ ũgũtũmenyerera. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Aya marĩ na ruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai wombire na moko maku. Garũrania mũtũrĩre wa andũ aya marwarĩte, ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa Ngai kĩgongona kĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. We warekereria mũraika wa kwarahũra itanda-inĩ iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya mekũgweta, thiĩ ũkĩhonanagia itanda-inĩ icio nĩ tondũ andũ aya nĩo mena arwaru. Jehova, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marathondekana mathibitarĩ-inĩ, o hau ũrĩ gweta rĩtwa rĩa mũrwaru ũcio nĩ tondũ hinya wa kũhonania ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya marwarĩte, hinya wa kuohorana ũrogĩa na andũ aya marwarĩte. Athuri aya mathetheretwo mahĩndĩ nĩ ndaimono manyitithanie Ngai, aya maikĩtio macini-inĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Ngai, kĩgongona kĩa mamahe mĩhũmũ yao. Cokia hinya wa ũtorania thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩyonanie we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩthamakagĩra andũ aku mathamakĩre marĩ mathibitarĩ-inĩ, wĩohonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ andũ ao na magatiganĩrio Ngai kĩgongona kĩa mamaririkane. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũigua, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwaragĩria na ũgatũthikĩrĩria. We nĩwe tũkũinamĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtigwĩtĩkĩra gũtwarana na mũcukani, tũtigwĩtĩkĩra mawĩko ma caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ Ngai ũgitagĩra, njũĩ Ngai ũiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa othe arwaru ndamarehe moko-inĩ maku, arĩa othe matũmĩte prayer request cia andũ ao kũrwara Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, ona arĩa matatũmĩte Ngai nĩ arata aitũ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Cera mathibitarĩ maya Mwathani, kũrĩa andũ marwarĩte makaga mwĩhoko, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Macerere mũthamaki wa thamaki, macerere we Ngai wa igũrũ, macerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie. Gĩtanda gĩothe kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Mũrwaru wothe ũraheo ndawa kana ũrathecwo cindano nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Ndohora andũ aya itanda-inĩ ici nĩgetha makũgocithie. Na arĩa marĩkĩtie matukũ mao, Ngai kĩgongona kĩa ma, ngamatheria na ngamamũra na ngahera mawĩhia na mawaganu mao, ngetĩkia thakame ya gatũrũme nĩ maiganĩte. Jesu nĩ tondũ no kũrĩ marĩhurũka na mahurũke mawĩra maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, nĩgetha matoranie mbara cia thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka na arĩa mangĩkoma makome me thĩinĩ wa Mwathani Jehova, nĩ tondũ wa gũkinyia mĩaka na matukũ mao. Roho aroiga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũrĩithi mwega we Ngai wa tha, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ twakena nĩ gũtũhitha, nĩ twakena nĩ matũ maku gũtũiguĩra mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ Caitani na andũ ake. Nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtũguũrĩria mahoya marahoywo nĩ diviners nĩgetha twage gũkinyanĩria na tũgateng'ererio gĩkuũ na gĩgathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mĩtino-inĩ ya barabara, kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ-inĩ cia mwaki, na ithuĩ tũgacihũndũra kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Honokia na ũthare, honokia athuri aya no mathare, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, Nĩguo ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, Ngakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wa Weheragia ruo, Hey, ngarutũrũra ruothe, ngoro-inĩ. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. ngarutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo El Shaddai, eheragia ruo oh Ebenezer, Karutorora ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno Oh, ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa. Eheragia ruo Ei, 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 ei. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno. ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩ mawetha nyingĩ. Eheragia ruo Jehova. Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo Ngai wakwa. Eheragia ruo Eh, Baba. Karutorora ruothe Nĩwe mwene ngoro yakwa. ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo Abba Baba. Eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutorora ruothe Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai, ona nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe handũ ha kũrokaga, ona hangĩnyararwo, ona hangĩhũthio, ona hangĩirwo, Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ona hangĩaga kũririkanwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai witũ nĩ akoragwo agĩtũririkana. Bwana asifiwe sana. Ona hangĩaga gũtũgĩrio, Ngai witũ nĩ akoragwo ahatũgĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha tũrĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no kĩoneke ta gĩ kĩnyinyi, no kĩoneke ta gĩ kĩhũthũ, no kĩoneke ta gĩtarĩ ũndũ gĩtariĩ, no igũrũ nĩ kĩũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mabataro maitũ mothe, merirĩria maitũ mothe, rĩrĩa twarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ agatwarana hamwe namo. Maũndũ marĩa wĩrirĩirie na marĩa me pending, Ngai witũ nĩ egũkwarahũrĩra mo nĩgetha mahinge moko-inĩ maku wĩroreire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ũrona ta me hinya na matangĩhote na kaĩ ta matangĩhotekeka nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa baba. Maũndũ macio ũraigua ũthinĩkanĩtio nĩmo, tiga gũkua ngoro, tiga gũcenjia meciria, tondũ Tondũ andũ manakua ngoro magacenjia meciria. Tiga kũgarũrũka, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ haha kũ entertain kĩrĩndĩ, ndĩ haha kwaria mũgambo wa Ngai, ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai. Entertainer wamenda mena kũu, na nĩ ũĩ page iria ũngĩthiĩ ũ entertain ũgĩtheke. No ithuĩ twĩ haha kũmathia muoyo na kũmathia kiugo kĩa Ngai. Na Ngai ndakanareke tũtaranĩrio kana ndaranĩrio na entertainer. Bwana asifiwe sana. Onawe ndũkanataranĩrio. Bwana asifiwe sana. Wĩ haha kũmathia kiugo kĩa Ngai, na wĩ haha kũigua mũgambo wa Ngai. Maitho ma mũndũ no matũrore, maitho ma andũ no matũrore, mone ta tũtarĩ ũndũ tũreka. No nĩ maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ mangĩtũrora no mone gũtirĩ ũndũ andũ aya mareka, andũ aya gũtirĩ ũndũ maroiga, andũ aya matirĩ roho-inĩ wa Ngai, andũ aya matirĩ ũrutani-inĩ ũrĩa wa ma, andũ aya, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩario. No we menya wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩ kiugo-inĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Na nĩkĩo tũhumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29, tũthome kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 20. Jeremia 29 verse 20. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio thikĩrĩriai ndeto cia Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa mũtũire mũtahĩtwo, inyuĩ arĩa ndaingatithirie Jerusalemu mũtwarwo Babuloni. Ndeto iria tũrathikĩrĩria haha nĩ cia Jehova. Thĩ nĩ ĩtũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, no igũrũ rĩtirĩkĩtie na ithuĩ. Thĩ nĩ ĩgũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, arata nĩ magũtuĩrĩire cira na makarĩkia, no Ngai arakwĩra ũthikĩrĩrie, na ũthikĩrĩrie ndeto cia Ngai ũrĩa we, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa we. Ona wakorwo ũkĩrĩ mũtahe rĩ, mĩaka 70 ndĩrĩ ĩrathira. Na mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ, nĩ arĩũkaga gũkũrora. Mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ, ũrĩage na ũnyuage irio cia wĩra wa moko maku na mĩgũnda yaku nĩ ĩrĩgĩaga na maciaro. Mĩaka ĩno 70 Ngai oigire atĩrĩrĩ, muohore airĩtu anyu mahike na anake anyu mahikanie na maciare ciana mũrĩ o kũrĩa bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ũguo nĩ kũrĩ indo cia bata tũrathimĩirwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ indo cia bata tũtugĩtwo nacio nĩ Ngai ona tũrĩ ohe. Mwathani arogocwo. Wĩna kaportion gaku ka mũgũnda hau, wĩna kanyũmba gaku hau, mwanake waku nĩ arahikanirie arakũrehera mũirĩtu hau, na ũratuo ũkĩonaga, kĩu nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mendete tũcũcũ twao mũno, nĩ kũrĩ andũ mendete tũguka twao mũno, kĩu nĩ kĩrathimo. Menya atĩrĩrĩ, nĩ Ngai warĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, atĩ anake anyu mahikanie, airĩtu anyu mahike. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 21, Jeremia 29:21, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maaseia, o acio mamũrathagĩra ũhoro wa maheni, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, akoiga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria, ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni, nake amoragĩre o mbere yanyu, mũkĩmeyonagĩra na maitho manyu. Haha twatigire he pending hanini, tondũ nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ kũrĩ na andũ aya mareita rĩrĩ, Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maseia. Na andũ aya marerwo atĩrĩrĩ, Marathagĩra andũ ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova. Andũ aya nĩ waingĩ, andũ aya nĩo mekuo. Tũgũkũrana andũ aya atĩa? Ahabu wa Koraia tũkũmũtũngana atĩa? Tandĩka na capital letter rĩtwa rĩu Jose ũrĩandĩke hau kĩrĩa-inĩ, Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maseia. Ũmandĩke hau he Archbishop John Gĩthire, o marĩtwa macio merĩ tu ũmandĩke na capital letter. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩo marathagĩra andũ ũhoro wa maheni. Andũ aya nĩo marathagĩra andũ ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. He, andũ aingĩ nĩ mahenetio, andũ aingĩ nĩ mahenetio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bũrũri nĩ ũhenetio, matũũra nĩ mahenetio. One ũguo Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maseia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ mahũthĩkĩte na njĩra nditũ mũno, na andũ arĩa marĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma matingĩthikĩrĩrio tondũ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Na ndĩreciragia ũhoro wa Mikaya wa Imura na nĩ twarĩtie mũno, ũrĩa ahingĩirwo kanyũmba ke nduma nene, akararĩtie mũthamaki, na nĩ ũkũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ, na akamũrathĩra ũrĩa Ngai arenda. Ti ũrĩa mũthamaki aroiga, ona ti ũrĩa andũ aya Ahabu wa Koraia, Sedekia wa Maseia na arĩa angĩ marĩ kuo mahinda macio mendaga. Bwana asifiwe sana. Akĩaria ũrĩa Ngai arenda. Ũguo rĩ, andũ arĩa mararia kiugo kĩa Ngai marĩ oiki. We akorwo nĩ ũraria mũgambo wa Ngai, menya wĩ wiki. We akorwo nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai, menya wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũthamaki akiuga he kamũndũ gatandathagĩra maũndũ mega, he mũndũ ũtandathagĩra ũndũ ũrĩa nyendaga. Ta rora, marĩ anabii aigana mathiĩte kwĩ mũthamaki makaratha ũrĩa mũthamaki arenda, makaratha ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda kuga. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ andũ aingĩ nĩ kũhenania marahenania. Nĩ kũrĩ na andũ a Ngai na kũrĩ na andũ mekuo mahana Ahabu wa Koraia, Bwana asifiwe sana, na Sedekia wa Maseia. Namba nene nĩ ĩno ya Ahabu wa Koraia, Bwana asifiwe sana, na Sedekia wa Maseia, o acio mamũrathagĩra ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Akoiga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni. Nebukadinesaru ũrĩa ũkwarahũka, kana roho ũrĩa ũkwarahũka, nĩ wa kũnina anabii a mathara. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhithe mũno, na Ngai ũtũthare, ũreke tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku, tondũ hinya ũyũ wa Nebukadinesaru nĩ ũrekereirie thĩ, nĩ ũrekereirie thĩ, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ anabii a mathara. Mũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha nĩ atĩ anabii acio othe a mathara na andũ arĩa mamoimaga thutha maninwo makaninwo hamwe nao. Uma wĩthare mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanũmĩrĩre niĩ, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, tondũ nawe wĩ mũhe ũũgĩ na ũmenyo. Na niĩ ndĩthomere kiugo kĩa Ngai, njigue ũrĩa Ngai arenda, njikare ta mũgambo wa Ngai na njikare ta kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta ũtarĩ roho-inĩ we, nĩ kũrĩ andũ monaga ta itarĩ roho-inĩ niĩ, nĩ kũrĩ andũ magũcukaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tigana nao. Tio mena gĩthimi, tio mena thermometer ya andũ arĩa me roho-inĩ na arĩa matarĩ roho-inĩ. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai na uge ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhingia kiugo kĩa Ngai, gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, kũhingia maathani mothe ikũmi ma Ngai, ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ magũthimaga makona we ndũrĩ mwega, ndũrĩ mũhonoku tondũ wa kanitha ũrĩa ũthiaga. Aiwa Theophilus, Bwana asifiwe sana. Mere ti Theophilus, nĩ kiugo wĩthomagĩra, nĩ kiugo wĩthurĩire gwĩthomera. Atĩ andũ aya makoragwo mbere yanyu mũkĩonagĩra na maitho manyu. Andũ arĩa marĩ igweta marĩ ũnabii-inĩ na ũrathi-inĩ mekũharũrũkio mũkĩonagĩra. Mekũharũrũkio mũkĩonagĩra tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Kũrĩ mekũharũrũkio nĩgetha maninwo tondũ ti a Ngai mũnene, na nĩ kũrĩ megũkorwo me kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Rĩu ndũngĩhota kũmenya tofauti nĩ kĩ, no wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ, twambe tũthome raini ya 22 na 23. Naho ha ũhoro wao rĩ, andũ a Juda arĩa maatahirwo, o acio maarĩ Babuloni, nĩ makamoinaga thimo makĩmaruma, makĩrumana, moige atĩrĩ, Jehova arotũma ũtuĩke o ta Zedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Na mũthamaki ũyũ nĩendete mwaki. Mũthamaki ũyũ nĩendete mwaki mũno. Nebukadnezar ona aya macinire na mwaki. O mwaki ũyũ amacinaga naguo noguo acinaga Shadraka na Meshaki na Abednego naguo, no matiahĩire tondũ matiarĩ a ngwatanĩro ya ahoi mĩhianano. No aya Zedekia na Ahabu nĩ mahĩire nĩ mwaki ũcio tondũ marĩ a gũcinwo nĩ mwaki ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya andũ makĩambĩrĩria kuna na thimo, nginya andũ makĩambĩrĩria kũgwatania ndaĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke njokere raini ĩyo ya 22. Naho ha ũhoro wao rĩ, Juda na arĩa maatahirwo, o acio maarĩ Babuloni, nĩ makamoinaga thimo hau ũkururĩre, nĩ makamoinaga thimo makĩrumana. Ũguo andũ nĩ arumani. Moige atĩrĩ, Jehova arotũma ũtuĩke o ta Zedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Reke tũthome 23 ũigue. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, o na makĩaria ndeto cia maheeni, o iria itamathire marie, Makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ na niĩ menyaga maũndũ, niĩ na niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Andũ aya nĩ maingĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, nĩ maingĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩa ũtharia, na makĩaria maũndũ marĩa Jehova atamathĩte marie, akĩmaneana moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru. Ngai tũrekere kũrĩa twanaingĩra igongona-inĩ itegũkũgocithia, kũrĩa twanaingĩra mawaganu-inĩ mategũgũtĩithia. Ngai tũrekere, Ngai tuohere no tũririkane, na tondũ Ngai nĩ wohanagĩra, njohera, wohere athuri aya, atumia aya, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ihinda rĩa kũneanwo moko-inĩ ma Nebukadinezaru nĩ ikinyu, arĩ na arĩ ithe witũ, na no tũtuire matua mega na marũmu, tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ, kana ona niĩ ndĩcokerere na tũcokerere mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 23, na ũthikĩrĩrie wega na ũigue. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni, o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ, na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ, na ndĩ mũira wa maũndũ macio, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai tũteithie kũhota kũmenyera maathani maku 10, tũteithie tũtigekore tũgĩtharania na tũkĩhũra ũmaraya, tũteithie tũtigekore tũgĩcumĩkĩra indo ciene, tũteithie tũtigekore tũkĩiya, tũteithie tũtigekore tũgĩka maũndũ mategũkũgocithia. Korwo wĩ mũira wa ngoro ici citũ, korwo wĩ mũira wa meciria maya maitũ, tũrekere kũrĩa tunĩte njĩra ciaku, tondũ nĩ twakanio nĩ kiugo, na nĩ twaigua kĩrĩa kĩratũma andũ aya Sedekia na Ahabu manyitwo. We ũtũrĩte ugĩte Jesu nĩ mwathani, no tũtiĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai arenda, tũtiĩkaga kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai aronjiguĩrĩra tha na ndirikane, Ngai arohotanĩra na akũhotanĩre, Ngai ũyũ arorũĩrĩra meciria maitũ na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ maũndũ maya kĩrĩkanĩro kĩragweta nĩ mekũhinga, maũndũ maya kiugo kĩa Ngai kĩragwetwo kĩroi kĩraria nĩ mekũhinga. No we waigua na matũ maku, niĩ ndaigua na matũ maku, nĩ harĩ na ihinda rĩngĩ, tondũ tha cia Ngai ti thiru. Bwana asifiwe sana. Tha cia Ngai ti thiru, nĩ itũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda, arĩ na arĩ ithe witũ. Na tũtanoima raini-inĩ ĩno ya 23, nĩngwenda mũndũ o wothe arũgame mwanya-inĩ, ere Ngai njohera maũndũ marĩa mothe njĩkĩte mokĩgu, Ngai ndekera maũndũ marĩa mothe njĩkĩte morimũ, Ngai njiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mothe njĩkĩte ma kũhĩtithia rũũru rwaku, Ngai ndekera. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe njĩkĩte magakũrakaria na ngaria ndeto cia maheni, Ngai ndekera. Ariũ na arĩ ithe witũ, twacokio heri-inĩ na kũrĩ maũndũ tũtangĩigino, tondũ Ngai eraga metha o yarĩ imeho. Kwaya gũkorwo nĩ ũkũbangĩte kũingĩra waganu-inĩ, kwaya gũkorwo nĩ ũkũbangĩte ona gũthiĩ ndĩti cia ngoma, kwaya gũkorwo nĩ ũkũbangĩte ũndũ wa maheni, ũndũ wa ũkĩgu, uma thĩinĩ waguo, tondũ Ngai nĩ akũrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, magĩtharia na atumia ene, makĩhũra ũmaraya na atumia ene. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia ona makĩaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni ũmenye andũ nĩ marĩtie. Twĩ hau ũhoro-inĩ wa kwaria ndeto cia maheni, twĩ hau ndeto-inĩ cia kũigĩrĩra andũ igenyo, twĩ hau ndeto-inĩ ici tũtingĩaga. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũherera Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa rekererio nĩ Roho Mũtheru, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũreka tũigue mũgambo ũyũ, nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũreka tũigue gĩkĩ nĩ kiugo gĩake. Ngai witũ nĩoĩ nĩ twaganĩire kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩoĩ nĩ twarĩtie ndeto cia maheni kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩoĩ nĩ tũhũrĩire ũmaraya kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atũrekere. Ngai witũ nĩoĩ nĩ tũtunyanĩte nginya ona indo cia nyũmba yake, nĩ tũtunyanĩte nginya ona icunjĩ cia ikũmi, nĩ tũtunyanĩte nginya ona mĩhothi, nĩ twĩkĩte maũndũ mataragocithia Ngai, nĩ tũthinĩkanĩtie ciana citũ, nĩ tũthinĩkanĩtie atumia aitũ, tũgathinĩkania athuri aitũ. Mbara ĩkaritũha. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩra Ngai nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩraremirwo nĩ gũtoria mbara ciaku, nĩ gũtoria merirĩria ma mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩraremirwo, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ndeto cia maheni nĩ warĩtie, nĩ ũigĩrĩire mũthuri ũcio kĩgenyo, ũkaigĩrĩra mũtumia ũcio kĩgenyo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ ndeto cia maheni, tondũ nĩ ndeto gũtarĩ. Ngai maũndũ marĩa tũigĩrĩire andũ aku kĩgenyo namo tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndekera kũrĩ mũndũ ndanaria ndeto cia maheni igũrũ rĩake, kũrĩ mũndũ ndanaigĩrĩra kĩgenyo, Ngai ndekera. Kũrĩ mũndũ ndanathugundĩra ũru na kũrĩ mũndũ ndaneciria ũru igũrũ rĩake, Ngai tũrekere. Bwana asifiwe sana. Reke twarie o maũndũ marĩa ũrĩtwathaga twarie kuma thutha ũyũ. Ngai tũtikae kũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ. Nĩ werire Musa oige rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ itheru, na rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Itherũ ti ũrĩa mwĩciragia. Itherũ nĩ kũingĩra ũtungata-inĩ na uma ũmaraya-inĩ. Rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ũragweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Ũragweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, na ũgacoka ũgathiĩ nyũmba-inĩ cia atumia a ndigwa, ũgacoka ũgathiĩ ũici-inĩ. Kũu nĩ kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Itherũ ti jokes iria mũthekaga, tondũ andũ mahota gũtaũra itherũ ona itherũ ona itherũ ta rĩa comedians. No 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 ũkorwo na itherũ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũgũthugunda ndeto cia maheni ũgacoka ũkarũgama kĩgongona-inĩ, angĩkorwo nĩ ũgũthugunda ndeto cia waganu ũgacoka ũkarũgama kĩgongona-inĩ, rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ andeithie ndigakorwo na itherũ wĩra-inĩ wake. Ngai nĩ andeithie ndikarũgame na itherũ kĩgongona-inĩ gĩake. Na kũrĩa ndanarũgama na itherũ Ngai andekere, na kũrĩa wanarũgama na itherũ Ngai akũrekere. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na gĩtũmi tũreka ũũ nĩkĩ? Nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩgetha tũtĩithie Ngai gũkũ mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga, nĩ ũndũ nĩmekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, o na makĩaria ndeto cia maheni, o iria itaamathire maarie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ, na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Andũ a Ngai, mũtikoime mĩtambo-inĩ. No nĩ ngwenda twambe tũheo rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ. O mũndũ nĩoĩ wonje wake harĩa ũrĩ, o mũndũ nĩoĩ ũhũthũ wake harĩa ũrĩ. Twĩre Ngai atũrekere. Tũtikũingĩria waganu kĩgongona-inĩ, tũtikũingĩria maheni kĩgongona-inĩ, na kũrĩa twanaingĩria Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twanekora twĩkĩte maũndũ ma ũkĩgu Ngai ũtũrekere. Kũrĩa twanakora twarĩtie ndeto cia maheni Ngai ũtũrekere. Ngai reke twaragie mũgambo waku na twaragie kiugo gĩaku, na kiugo gĩkĩ gĩgũkũme ngoro-inĩ yaku, gĩgũkũme meciria-inĩ maku, gĩkũme nginya mwĩrĩ ũcio waku Ũgocithagia Ngai naguo na ũgacoka hwainĩ ũkagocithia ndaimono naguo. Ũkaingĩria itherũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkaingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũheo nyĩmbo igĩrĩ na ndũkoime mĩtambo-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai na kwĩra Ngai ithuĩ nĩ twaremwo nĩ kwĩyaka, nĩ twaremwo nĩ gwĩthondekera, nĩ tũkwenda Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na ũrũgame na raini ĩno ya 23 Jeremia 29:23, ũrũgame na raini ĩyo na Ngai nĩ egũtũteithia. Matawa manyu tondu nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka, no arĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu Atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaru Gĩakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Arĩa othe makirĩrĩria na makorwo me mahoya-inĩ ma kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ na tweheria twera Ngai twathaitha Ngai atwehererie ũkĩgu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ twera Ngai atwehererie kwaragia ndeto cia maheni na cia kũiganĩrĩra andũ cia kũigĩrĩra andũ kĩgenyo na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ na tondũ tũrĩ anabii tugakanio na tugakũmwo tutige gũtharania na aka a andũ angĩ tutige kũhũra ũmaraya na ũmaraya wetwo ũmaraya nĩ wĩtwo ũmaraya ũici wakorwo nĩ ũici nĩ wĩtwo ũici. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũthambie na atũtherie na tondũ ũngĩona roho wa Ngai akĩ insist ũndũ ũyũ hena ũndũ roho mũtheru wa Ngai aranjukĩra niĩ kwĩna ũndũ roho mũtheru wa Ngai aragũcukĩra we ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai na kũhoya Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ũrĩa ũkũbangĩte gũthiĩ gwĩka tiga ũrĩa ũreka tiga nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtikahotithie Isiraeli mbara. Na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii 5:5 atĩ ũngĩkonwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũcio wa maũndũ macio umbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Umbũre ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie na ũtwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona karĩ kamwatĩ karĩ kaharika nĩ tondũ wa mehia ma horohio ũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Woimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie woimbũra ũndũ ũrĩa ũgũthugundĩte na ngoro yaku na meciria maku kĩgenyo kĩrĩa ũkũbangĩte kũigĩrĩra mũndũ ruta igongona rĩa ũheri Ngai nĩ egũgũtongoria. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ na nĩ ũhoro wĩna hinya mũingĩ mũno ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ. Ngathaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre na ngathaitha Ngai atuohere mawĩhia na mawaganu maitũ atũthambie na atũtherie na thakame ya gatũrũme tũtikae kũninwo nĩ Nebukadinesaru tondũ Nebukadinesaru nĩ arekererio anine andũ aya anabii aya mareka maũndũ ma ũkĩgu anabii aya mareka maũndũ ma ũrimũ anabii aya maratharania na aka a andũ angĩ anabii aya marahũra ũmaraya anabii aya mararia maũndũ ma maheni. Nebukadinesaru nĩekĩrwo hinya moko nĩgetha amanine. Ngai tũthare kuma ikuũ-inĩ ici cia thoni tondũ nĩ ikuũ cia thoni. Na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tondũ nĩ tũigua mũgambo waku, Ngai ũtũrekere na ũtũiguĩrĩre tha. Na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyiha mũno na kũruta magongona ma horohio, nĩ tondũ nĩ tũimbũra ũndũ ũrĩa tũhĩtĩtie, nĩ tũimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũguo noguo tũgwĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno. Na kĩrĩa gĩatũma Ngai areke tũigue mũgambo ũyũ nĩkĩ? Nĩgetha tũũmenye na tũũtaũkwo, na nĩgetha okorwo kũrĩ ũndũ Roho Mũtheru aranjukĩra ndigane naguo, ngerere njĩra cia kũgocithia Ngai, ngerere njĩra cia kwambararithia Ngai, na ngerere njĩra cia gũtĩithia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nyambaga kwĩyambĩrĩra ũguo nĩgetha ũkanyita. Mwathani arogocwo, tondũ ona niĩ ndingiuga ndĩ mwega, ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. Nyambaga kwĩyambĩrĩra ũguo nĩgetha ngacoka ngagũikia ho, tũgĩcoka gũikia rũrĩrĩ, tũgĩcoka gũikia Kalidei. Ũguo twĩtĩkĩre tũrĩ ehia, twĩtĩkĩre tũrĩ ahenania, twĩtĩkĩre nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ tũiyĩte, nĩ tũcumĩkĩire. Ngai atũrekere, twĩtĩkĩre. Ndũkae kwĩyona wĩ mwega, ndũkae kwĩyona wĩ mũtheru, ndũkae kwĩyona wĩ mũthingu. Maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ wega kũrũmagĩrĩra maandĩko, ũgetĩkĩra atĩ ti itherũ nĩ njĩkĩte ũũ Mwathani, ti itherũ nĩ ngerete njĩra itakũgocithĩtie, ti itherũ nĩ tharanĩtie na aka a andũ angĩ, nĩ hũrĩte ũmaraya, ti itherũ nĩ nyunĩte maathani maku 10, ti itherũ nĩ njarĩtie maũndũ ma maheni. Ngai nĩ njiĩte, nĩ njiganĩrĩire igenyo, nĩ nyinamĩrĩire mĩhianano. Ngai njiguĩra tha, nduta mĩhianano-inĩ ĩno, nduta waganu-inĩ ũyũ, nduta mehia-inĩ maya. Ngai honokia mwĩrĩ ũyũ nĩgetha hote gũgũtungata. Ngai mwĩrĩ ũyũ ndarekereria ũhonokio waku nĩgetha hote gũgũtĩithia, hote gũkũgocithia Mwathani, na hote gũkwambararithia Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, ngĩtigithũkania na roho wa ũmaraya, ngĩtigithũkania na roho wa ũtharia, ngĩtigithũkania na roho wa ũici, ngĩtigithũkania na roho wa gũcumĩkĩra, ngĩtigithũkania na roho wa kũragana, ngĩtigithũkania na roho wothe wa kwaga gũtĩĩa kiugo kĩa Jehova na kwaga gũtĩĩa thabatũ cia Jehova. Ngai ndeithia hote gũgũtĩĩa na hote gũkũinamĩrĩra arĩ we wiki, ndikahoe Ngai ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũtugi na Ngai ũyũ nĩ mwaki. Na wona Ngai agĩtwarĩria raini ya 23, Jeremia 29:23 mũthenya wa ũmũthĩ, he level Ngai arenda tũkinye, hena maũndũ Ngai witũ arenda tũtigane namo, hena maũndũ maitũ tũrendwo tũige thĩ, hena thiri citũ tũrendwo tũige thĩ, na tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai na andũ a kũmenyerera maathani 10 ma Ngai. Nguo ĩyo wĩhumbĩte mĩmenyerere, yakorwo nĩ nguo ya ũhonokio, rekei tũmĩige ĩ theru. Gĩtambaya kĩu kĩ mũtwe rekei kĩgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei magongona marĩa tũkũruta makorwo nĩ ma thigino itũ, ti ma ũici, ti ma gũtunyana. Rekei tũrute wĩra na moko maitũ. Ngai arathime wĩra wa moko macio maitũ. Tũrute indo cia thigino itũ, tũtĩithie Ngai. No ti mbeca cia kũiya kambuni-inĩ na rĩthiti cia kuga atĩ we wĩ mũcori, ti mbeca cia kũiya mamu wanyu atekũmenya, tondũ ndoĩ gũtara M-Pesa na ndoĩ kũrora. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Rekei tũhoe. Ngai ti itherũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya ma ũkĩgu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ morimũ Ngai, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ morimũ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ mokĩgu, nĩ niĩ njarĩtie ndeto iria ũtatũmanĩte njarie. No ndagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndekera, ndekera Ngai, thambia there mũrĩithi mwega. Ũngĩenda rĩ, no ũthambie there, ũngĩenda rĩ, no ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ũmathambie mathere nĩgetha tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Ũtharia nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ witũ, ũmaraya nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ witũ, tũrekere Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, Ngai ndekera. Nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Thambia there, thambia there. Nĩ tũkoretwo twĩ ndũgũ na atumia na athuri na anake na airĩtu, ndũgũ itabatiĩ gũkorwo ciĩkuo, no tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩkorete tũkĩiya, tũkaiya indo cia andũ arĩa angĩ, nĩ twĩkorete tũgĩtunyana, nĩ twĩkorete Mwathani tũkĩhenania, no tũrekere, tũrekere we mwene thayũ, we mwene ũhoti, tũthambie tũthere. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku mwene thayũ, nĩ ngwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩ ngwathĩkĩra kiugo gĩaku, mũgambo waku nĩ ngũũigua, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wareka tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkũrakarĩtie thĩinĩ witũ. Nĩ gũkorwo na ndũgũ itaragũtĩithia, nĩ gũkorwo na wara ũtaragũkũgocithia, nĩ gũkorwo na ũhinga na maheni, tũrekere Ngai. Ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, thambia there. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ twaiganĩra ihoya rĩa tomba hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ithuothe tuganĩre hamwe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, muge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twehera maũndũ-inĩ ma ũkĩgu, nĩ twehera maũndũ-inĩ ma ũrimũ. Ngai nĩ twehera cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, nĩ twehera cioho-inĩ cia kwaria ndeto cia maheni iria Ngai ũtathanĩte twarie. Twahoya ũtherie rũrĩmĩ rwitũ rwarie maũndũ marĩa magĩrĩire. Twahoya ũtherie rũrĩmĩ rwitũ twarie maũndũ maku ma gũgũtĩithia. Ithuothe nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya ũtũririkane Ngai. Tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtikwaria ndeto cia ũkĩgu hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwaria ndeto cia maheni hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwaria ndeto itarakũgocithia hĩndĩ ĩngĩ. Tũkwaria maũndũ marĩa wathanĩte warie, maũndũ marĩa wathanĩte twarie nĩmo tũkwaria. Nĩ twahera Ngai, tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ. We Jesu mũrĩithi mwega, tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ, tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikũingĩra igongona-inĩ na ũhinga na wara wa mĩthemba o yothe. Nawe Ngai nĩ thengio nĩ gũtwarĩria, nĩ thengio nĩ gũtũringaringa rũcinĩ rũrũ na gũtwarahũra na gũtũhe ihinda rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, atĩ ti itherũ andũ aya mekire maũndũ mokĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova woiga. Nĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, Tũrute moko-inĩ ma Nebukadinezaru wa gũtũnũha, wa gũtũũraga, wa gũtũherithia nĩ tondũ wa gũkũremera. Tũtigũkũremera rĩngĩ Jehova, tũtikuna mathani maku 10 rĩngĩ Jehova. Nawe wamũkĩre igongona rĩa horohio, wamũkĩre igongona rĩa ũheri, wamũkĩre ndũrũme ya ũheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩ andũ aya roho wa gũkũrana, tondũ angĩ ona matirakũrana, angĩ ona matiramenya no we wĩ Ngai. Mahe Roho Mũtheru amateithagie na monagie ũrĩa ũrenda tũikare. Tũngiuga tũtiaganĩte, tũngiuga tũtirĩ na mehia, no tũkũrakarie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na tũgũkorwo tũkararĩtie kiugo gĩaku, tũgũkorwo tũkĩhenia ngoro citũ na meciria maitũ. No Ngai tũrekere, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma Nebukadinezaru, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma maharaganagia. Ũmathĩte maharaganie mĩoyo itũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha Jehova na weherie mũthiro thĩinĩ witũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai na weherie kũnyarirĩka thĩinĩ witũ. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tũgũgwathĩkĩra we Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra twoiga nĩ tũgũgwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa. amwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo ici, aya metĩkĩra kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra, aya mahingia ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tondũ nĩ twaruta magongona moheri mamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, tũgitĩre Ngai na ũikaranie hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arata aya nĩ tondũ nĩ arata a kiugo gĩaku. Jehova twarana hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku. Tũkĩonana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, twĩ guoko-inĩ gwaku, tũrĩithie no tũtungate, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũkuonana thaa 9:30 Ngai atũhotithia na atwĩtĩkĩria, na twakorwo tũrĩ andĩkĩre kũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio no tũkũruta. God bless you. Tuonane mathaa macio mangĩ. Ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka ũthakame. Wow. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrio mũno makĩria. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria na tũnyitanagĩra nawe kwambia Monday nginya Friday thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, harĩa ĩ hakuhĩ na Northern Bypass na ĩ hakuhĩ na Marũrũi, barabara-inĩ ĩyo ya Marũrũi. Na igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya ũcio nĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16, ũhoro wa kũrengarũrĩra, ũhoro wa kunanga magongona mothe ma ndĩra, ma kĩruka na ma bamĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa magongona matiganĩte, ũhoro wa kũ break all the evil altars, kũ break the generation altars, kũ break all the family altars, all the sexual altars, magongona macio mothe ma bloodshed marĩa tũkoretwo tũkĩruta, macio mothe nĩ twĩrutĩte. Na mũthenya wa Friday ya mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩguo tũgakorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa kũharagania magongona macio mothe. Ũririkane nĩ tũrĩ na fasting, tũkambĩrĩria mweri 31 wa 7 na mweri 1 tũgakorwo na ihinda rĩa gũ-confess. Gũ-confess nĩ kumbũra. Maandĩko maroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Leviticus 5, nake angĩkona e mwĩhia maũndũ-inĩ ma macio maũndũ marĩa arutĩtwo nĩ akoimbũra wĩhia wake. Koguo tũkagĩa na ihinda rĩa kumbũra tarĩki 31 mweri wa 7 na tarĩki 1 tũgĩe na ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mothe twĩkire, tũkĩraise ma sexual altars, kĩrĩa idol altars, macio mothe marĩa mothe twambararirie na tũgĩkira, tũkũgĩa ihinda rĩa kũmoimbũra. Twarĩkia kumbũra tũkerwo atĩrĩ, twoimbũra mũndũ nĩ agĩe na ihinda rĩa kwĩrira. Nĩho hau tũkũgĩa na fasting ya mweri 2 mũthenya wa Wednesday, mweri 3 mũthenya wa Thursday na mweri 4 mũthenya ũcio wa Friday tũgacemania ya mahoya. Nĩkuo tũgacemania kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩe na ihinda rĩa thikũ 3 kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Koguo Ngai akũrathime ũgĩthagathaga gũka. Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũthuri waku, nĩ ũgoka we single mother wĩ karibu mũthenya ũcio wa kũrengarũrĩra, kunanga magongona maya mothe, Kũregana na mehia na mawaganu marĩa mothe matũrĩte matumĩte thutha. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngakena ndakuona mũthenya ũcio wa monthly prayers mweri 4 mweri 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai akũrathime na agwĩke wega.